So mundu gwitwo Ngethe Steve tukwenda wambe witi introduce na wambe utuhutirie rwimbo rwaku rumwe. Otogo wa mera ri njagwo Ngethe Steve ndi muini na nyendete Ngai muno makiria na ni ngoini rwimbo itagwo Ihatura. Kungigakinya ngoro eno yakwa ni kaina mariri eruthanga miumiriria na Ihatura riu riaku nindi miririkanagia hindi ria gwathongomana na guothe kungigatura hari wendi koria nigenaga ni uria ndainiriire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ ni njũĩ njĩra no itware mundu kuingi no nginya ciakwa cikinjerekeria gwaku Ngai mucamo mwega utashabishoka. Yes. Riu ritwa kunyita mateko giuka ordination kana consecration ya Bishop Ben. Hihi thiriti yaku nake ri ni riku? Reke njuge ndambitie kumwigua tene kuma ari already-ini tafari yetagwo mawashimeni na hindi ria ambiriria kanitha wa JCM ndakorirwo ngikena muno makiria ni kuona Ngai no atue mundu kindu na makiria mothe ri ni murata wakwa twacemania ni tugeithanagia na ni ngenagio ni mahunjio make ndi maroragira kuria TikTok umuthi ndakiuga njuke nigetha njikire wira Ngai akimwambatĩria ngathĩ ĩyo ĩngĩ ona ni ndiramenya ni nie next na mundu ngiambarario ri kuona nawe ari okoragwo ri Ngai nĩagũtwara level ĩngĩ na nginya erorire itu Ngai nĩaramatwara level ĩngĩ. Yes. Na hihi ri kindu mukire industry-inĩ ĩmwe ri nĩ mũrĩ mũkorwo rĩngĩ handũ mũrarutithania wĩra ũguo kana mũgĩkorwo mũkuhanĩrĩirie? Tũthiĩ twakuhanĩrĩria mũno no njiguaga tarĩ mũrata wakwa tondũ no ndĩmuonaga harĩa TV-inĩ nĩ tũcemanagia nake ũguo tũkageithania ũguo no makĩria mothe nĩ nyendete nyĩmbo ciake ta rũrũ rwĩtagwo kĩroko gĩaku na Ngai nĩakũmaga thĩna nĩ nyĩmbo cindathimaga mũno makĩria na kuona Ngai amũkinyĩtie hau rĩ nĩ kuuga gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩoya na gũtirĩ mũndũ batiĩ kwĩnyarara na Ngai no ahũthĩre mũndũ o wothe na no ahũthĩre mũndũ na njĩra o yothe. Ĩni ũgũtuhutiria rũrĩkũ rwa Bishop Ben? Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ ikwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ ũkoimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ucio mutheremia wa ngĩa ina mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna ina kahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Rĩu nĩyo nyendete mũno makĩria na arĩa maratũrora Ngai amakũmĩre thĩna na mabatiĩ twĩrute na rũgano rwa Pastor Ben tuone Ngai akĩmũtua Bishop mũthenya wa ũmũthĩ rĩ atĩ he gathabarĩ tũtwaranaga na Ngai na karĩ tumĩrĩria handũ hega toguo ona nĩ ndĩrutĩte maũndũ manene mũno na mahunjio make nĩ mangenagia nĩ inspire-aga nĩ ahunjagia gatunga rwĩmbo na nĩkĩo njũkire. Haya mũndũ gwĩtwo Ngethe rĩ Bishop Ben nĩ ekaga maũndũ maingĩ mũno makiria nĩ ahunjagia nĩ ainaga nĩ ateithagia no nyende ũkorwo gĩtũtarĩria hi kaũndũ kamwe karĩa kanakorwo gakĩhutia ngoro yaku kana wĩiguaga gagĩtũma wende Bishop Ben mũno makiria? Ndakenire mũthenya ũmwe anjĩtĩte kanitha-inĩ itamenyekanĩte mũno na itainĩte ndaumĩrire gwaku nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wahutia mũno makĩria nĩ arĩ ngoro nene ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wake na rĩrĩa anjĩtire kanitha-inĩ nĩ aheire chance ngĩina rwĩmbo na itoĩkaine na kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ makwa magĩcenjia toguo nĩ mũndũ wĩ ngoro nene nĩ mũndũ wĩ ngoro njega na Ngai arothiĩ na mbere kũmũtwara na kũmwambararia. Yes. Akĩingĩra officially wabici-inĩ ya gũtuĩka Bishop mũtũmĩre message ĩmwe no ndĩmwĩre thĩinĩ wa wabici ĩyo ndanathiĩ oro ũguo tu athiĩ na grace njerũ toguo grace njerũ tũmĩetereire ithuĩ twĩ ta arũmĩrĩri ake a online ona gũkũ JCM ona tũkinyũkithie thĩinĩ wa maũndũ maitũ biacara-inĩ iria tũrutaga wĩra-inĩ witũ ona ithuĩ nĩ twa ũguo kwambarario ta Bishop witũ rĩ ona ithuĩ nĩ twambaraga thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga toguo ndĩmwĩra congratulations na nĩ tũmwendete mũno na gĩkĩ no kĩambĩrĩria Ngai nĩ aramũtwara handũ hangĩ na hanene. Yes. Nĩacirikana wa JCM ũkũmera atĩa aya rĩu makũgĩa gakenge kerũ? Mena mũnyaka mũno makĩria matĩe maguta macio na merungu wamo rĩ Ngai nĩ arĩ mahũthagĩra nĩgetha makorwo makĩmathamakia.
Okay, sawa sawa. Asante sana. Rukiriria na rwaku rumwe. Inigenaga ni uria ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo wega ũtacambicũkaga. Ngai amũrathime ona inyuĩ. Asante. Go. Yaro kamera ni kuru Ngai. So thank you muno ndagwo kuroria muthe ni munya munene kuri Bishop na ni ndi mushirika wa kanitha wa JCM wa mbere ndikenu muno na muthenya ni ukinyanĩire na twina mwĩhoko muthe wikinya hwainĩ ya gũkorwo anengeretwo mũthĩgi wake na ũrĩa rĩu ithuĩ twĩna cirika JCM tũgũkenera. So ndi mukenu muno makĩria ya muthe nĩ kũmũcokeria ngatho kuona rũgendo rwake rũkorwo rũrĩ rũraihu na matanya make kana kĩoneki gĩake kĩa mbere nĩ gĩakinyanĩra. Koguo na ithuĩ twĩna JCM tũramenya atĩ kĩnengerwo mũthĩgi na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ ũndũ ũrĩa nake gũkorwo agĩthiĩ level ya ũbishop na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. So ndamũndithĩria mahinda mega and we hope gĩkĩ tikĩo kana ũyũ ti ũndũ wa mũico tũratarajia even in future nĩ agakorwo arĩ mũndũ mũnene makĩria gũkĩra ũrĩa arĩ mũthenya wa mũthĩ. So thank you so much, God bless you. At a personal level nĩ ũteithĩkĩte atĩa gũkorwo ũkuhĩrĩirie Bishop Ben? Gũkorwo ndĩ content creator na kuhĩrĩirie Bishop no tũtakwo nĩ Ngai na kũmenya ũhoro wa content creation ũrĩa gũ-create content na oho nĩ andeithĩtie gũ-connect ndiga people kana andũ marĩ anene andũ marĩ me igũrũ rĩakwa na arĩa mangĩhota kũndeithĩrĩria thĩinĩ wa thabarĩ na content creation ũrĩa ngĩkenereire na no ndĩmũcokerie ngatho mũno na nĩgũkorwo atĩ kuma rĩrĩa kanitha wa JCM wambĩrĩirie rĩ ũrĩa ndĩ ũmũthĩ tiguo ndahanaga nĩ ngũrĩte mentally, physically na makĩria kĩwĩra financially oho nĩ ngĩkũrĩte. Na gũkinyanĩria thaa ici rĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wakĩrĩirie kĩroko rĩ kũrakoragwo na preparations nyingĩ mũno no uge atĩ maũndũ nĩ mathiĩte ũrĩa marabangĩtwo? So far so good tũgĩ-complain na kuma rĩrĩa twambirie gũbanga rĩ nginya mũthenya tũkinyĩte thaa ici ndĩrona kĩndũ kĩũru. In fact tũramakaga andũ matũigane na nĩwona andũ aingĩ nĩ arĩa maikarĩte thĩ arĩa anini nĩ anini mũno marĩ harĩa nja and we hope by igongona rĩtathiĩte magũkorwo metherwo handũ ha gũikara but everything nĩ thiĩte wega and now kĩrĩa twetereire nĩ mũthĩgi. Bishop Ben nĩ ekaga maũndũ maingĩ, nĩ ahunjagia, nĩ aheanaga indo itiganĩte kũrĩ andũ arĩa marabatara. Nĩkĩ kĩu wendete mũno kĩmũigie? Niĩ nyendete akĩhunjia tondũ kuma rĩrĩa ambire kũhunjia ngĩthikĩrĩria kĩhunjio gĩake rĩ each and every Sunday niĩ njiguaga ta kĩrahunjia. So nĩ nyendete kũigua preaching yake na number 2 nĩ nyendete ngoro yake ya kũiguanĩra especially hĩndĩ ĩrĩa aheana mĩtu hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ njiguaga ndĩ encouraged na ngaigua nani ndĩ na wendi ũcio wa kwenda kũheana tondũ atwĩraga ndũkananoge nĩ kũheana amu rĩmwe ũraheana na noguo tũrarathimwo. Mũtigĩre message ĩmwe akĩingĩra ofici-inĩ ya gũtuĩka bishop officially? My Bishop Ben nĩngwendete mũno na I wish you all the best even in your new office na rĩu ũgĩtuĩka bishop Ngai wa mwara gũtongoria arogũgitĩra na nĩ njũĩ kĩoneki kĩrĩa mamu wanyu arĩ nakĩ gĩgũkorwo kanitha-inĩ na gĩa gũkorwo atĩ ũgĩtungataga thĩinĩ wa kanitha nĩ gĩakinyanĩra na at least mamu wanyu harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ arona na nĩ njũĩ dream yake akiona ũgĩtuĩka bishop kinyagia nĩ yakinyanĩra. I wish you all the best na Ngai wa mwara kũrathima. Thank you.